Itũũra-inĩ rĩa Muani Mũthetheni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwara kaunti-inĩ ya Machakos no itu rĩa Kīeha rĩtutukĩirie mathiko-inĩ ma Daniel Musyoka, abithaa wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi, ũrĩa mwĩrĩ wake wonekirio ũtetwo gĩthaka-inĩ kĩmwe mwena wa Loitoktok thikũ 4 thutha wa kwandĩkithio ta mũndũ ũrĩte. Musyoka, ũrĩa nĩ ithe wa ciana 2, acakaĩtwo nĩ andũ a bamĩrĩ na arata ta mũndũ ũrarĩ mwendi andũ, mwĩrutĩri na ũratungataga bamĩrĩ yake na wendo. I shall keep the sweet memories and the beautiful moments we shared as a family. Distance is the one thing that keeps us apart, but Dad, you remain in our hearts. We will fondly remember that special love, that caring heart, that warm embrace. You always being there for Mom and us through the good times and the bad. Musyoka, ũrĩa ũrutĩte wĩra na commission ya IEBC kwa ihinda rĩa mĩaka 10, commission ĩno yugĩte nĩ ũrĩtwo nĩ mũndũ ũratĩte wĩra wake na ũrendete bũrũri. The IEBC family mourns a distinguished, capable and competent officer. Musyoka was a very effective and professional election official. Wafula Chebukati ni acakaĩte kuona Musyoka tiwe abithaa wa mbere wa IEBC gũkua hĩndĩ ya gĩthurano, kuona gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtambo Chris Musado nĩ oragirwo, na wa kũrarakia makĩria nĩ kuona ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathitangĩrwo gũkuruhana na gĩkuũ gĩkĩ. I ask and I wonder, why must an election officer be murdered after every general election? Whose gods do we anger by performing our sacred constitutional duty? Ateti na atongoria arĩa manyitanĩire na bamĩrĩ thabarĩ-inĩ ya mũthia ya abithaa ũyũ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa rũhonge rwa ũtuĩria rũrathuthuria gĩkuũ gĩkĩ, kũrĩa morĩtie ofisi ya mũnene wa borithi yoerere ũtuĩria ũyũ. Kwa nini wale ambao wanahusika kwa mambo ya usalama, DCI, bwana IG, kwa nini nyinyi hamjafanya chochote? Mada ya Musado na mada ya Musyoka labda isuluhishwe ndio tuweze kujua kwamba maafisa wa IEBC watakuwa huru kufanya kazi yao siku zijazo. Daniel Musyoka atiga mũtumia na ciana 2. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.